enone domereli akenda moyoru gai ne amohete forori mwega ma utagaga mae irioka na githaka na mwariganirwo niwe niondo wambia ni mururi andu moyi wega no rihu uroima kundu kuri andu materigireire no na makiria ugakuyo ni mundu uterigirirwo gukorwa kiukuya. Yes. Roka na njira Maria. Ni twa gucerero. Eh, karibu ni sana. Asanti. Tukwambiriria na karibu muthe. Eh, karibu magutio muthe. Shimania na muthikafu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ni ya Nyahururu uria wiguithanagia nyimbo cia muthunguthu na mahujio make. Kumanda kuohera no keringa thenge. Tendo kaigere ruogwo kone mondonge onangoro etadirete muju ogathie mombatha korogia mwaka nonge kwa ihinda rĩa mĩaka 29 kuma rĩrĩa kunurirwo tabatĩrĩ muthikabu Joseph Mbatia akoretwo akĩhunjia na nyĩmbo iria andũ aingĩ moigaga nĩ cia mũthũngũtho na andũ arĩa mataramũmenyaga maramenyire ciake thutha wa mbica yake akĩringithia rwa Kamaru muhiki wa mikosi gũtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndĩcoka kũigua rĩrĩ ngĩhũrĩrwo nĩ batha wĩ Amerika akĩnjĩra kaĩ ũrathiire atĩa. Thutha wa thikũ igĩrĩ ngĩthiĩ mũcemanio twathiaga Nairobi ngĩrwo nĩ mũthikabu atĩrĩrĩ ũrĩa wa Nyĩrĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra rĩu we kuria kinyamuini kireku kya media muthikafu batiana jirate wedi wake wa nyimbo ici wobirwo ni baba wao uria wari na kinanda gia thani thatha tukiahuthagira miruki muthinjire nguku yakwe komereirie nigetho menyo ri wakwa na ningwendete haya. No mwaka-inĩ wa 1977 mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩgũra kĩndũ kĩahaicirie ngathĩ wendi wake wa nyĩmbo ici. 1970 my brother bought a record player akĩgũra ke record player nakĩo akĩrehe o mũciĩ narehe-rĩ nakĩo gĩgĩthiĩ na mbere gũtũinĩra so most of the songs kana nyĩmbo nyingĩ nĩ nyĩmbo njũĩ koguo ndicitũrĩinaga ngĩina rwĩmbo no kaingĩ nyinaga nyĩmbo ciĩna message ndinaga o rwĩmbo tondũ andũ aingĩ meciragia ndanaina ndaci niĩ ona ndiũĩ ndaci yainagwo atĩa ndirĩ ndaina ndaci kuma tene tondũ ona twĩthukuru no kwainagwo ndaci niĩ ndiumire ona mũthenya ũmwe nyinĩte ndirĩ ndaina na ndingĩhota ona ũmũthĩ ũyũ ndingĩhota aca. Nĩ njĩra ya mwenyeria mũthikabu yũkĩtie ya kũrikĩria mahunjio make no nĩ yambaga gũtukania rũmĩrĩri yake rita rĩa mbere no mamĩmenyera marĩagwo nĩyo ũũ atĩ angĩrega kũina metĩkagia eitha nĩ mũrwaru kana ti mũkenu ndambira kuona hĩ kaĩ mũthikabu amba kũgwa aicoka tũkĩona ati kũgwa kũringana na ũrĩa rĩu ũthikĩrĩirie mathomo rĩ ũcoke ũigue ũrĩa kuugaga ũkaigua hĩ kweri mũndũ ũcio rĩ ena kĩndũ ena ndũmĩrĩri arende ĩingĩre andũ wega nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wake tondũ ona ahunjia mũndũ akinya mũciĩ acokaga gũcokera ona ũkaririkana nyĩmbo iria akũinaga ũkaina na ũkaigua rikĩrĩte thĩinĩ wa kiugo kĩu. He karwĩmbo ainire kamũthũngũtho getagwo niĩ nĩ ndakwendete sinyorita ndaiguire kanja kau mũno tondũ ona ndaririkanire ona hĩndĩ ndakaiguĩte ke rendio-inĩ nĩ maiguaga rendio ĩkĩina marĩ inanda marĩ kĩĩ nyamũ icio ciothe maiguaga rĩ nĩ ũrenda kũmarũnga nacio tondũ nĩcio maiguaga nĩ rĩ arĩ maiguaga ũkĩhunjia maiguaga ũkĩhunjia Sunday no hĩndĩ ĩrĩa marĩ mũciĩ rĩ kĩhunjio gĩtikoragwo kuo no muthikabu Mbatia ndainaga o rwĩmbo tu
Arajira ati kiongo-ini giake ena makiria ma nyimbo ngiri ĩmwe iria ainaga kiugo gwa kiugo no rwĩmbo rũtarĩ na ndũmĩrĩri rũtirĩ ithabu-inĩ rĩa nyimbo icio ngiri ĩmwe harĩ rwĩmbo rũmwe ainire tũrĩ gũkũ handũ eragwo oya taurũ na kĩondo tũthiĩ kuonania ũnyitanĩri wa mũthuri na mũtumia harĩ mũtũrĩre Oya mwana na tauro neto die Na niengo kuwera idandoko na kiondo Tiga kuga njuge sorry Nengo die kugera mbere Sweetie Ekoro doa ndire garuoro Nito njita wega Ukira liria urahea no uguo Ado ni manjita ga Hariru gano kanaru ebo Na toru ebotu ona mahujo ini make ni akomboraga ciugo kuma kuri nyimbo ciainia muthunguthu. Kaunti ni ya Nyeri kuri atungatite kwa ihinda iraya atwire ahunjagiria arutwo matikanahingicwo ni Fatuma na Akinyi ciugo ciirwimbo-ini rwa JB Maina no ciugo endete kuhuthira makiria gitongoria igongona ria gukunura atungatiri a kanitha wa Gatoreki ciirwimbo-ini rwa Joseph Kamaru. Muririkane wa Kahare akuire ni kwihandaga to akare akuire ki ni kwihandaga torukoro de handire ri ndangi oimeririe mutwoneke hari ari ndona ndangi oimeririe mutwoneke hari ari no ri oimeririe mutwe ri akeringwo agikua ri kuguo ri wakare akuire gwika te ni kwihanda no ruru ni rwimbo ruinitwo ruinitwo ri uria ni Kamaru ni hakwa honestly ni nyonaga hari na kagudu gatana rikirira wega to danaina and ni ari kiheo kiu kia wini kuri muthikafu Joseph Batia wa muthingi ni gutigirira ati hinde ciothe mundu aroima mirango-ini ino oima e muhonu kiroho na njira ya mwanya ya kuhonia roho wa mundu ni kumuhe ciugo cia kumwaka ciugo icio ungiciumagaria na rwimbo cirikiraga ona makiria kuringana na muthikafu waisha kehiri nowe waisha keruti jawe noti andegwa kana ndigiri menyane akara dirie mbaramu muraika wa ngai akiuga ndogothie kenginya girifotera Inoro TV de Nyahururu kaunti ni Laikipia jitagwo Waweru Wanyambura.